Tũgĩthathaũra magathĩti. Na muthenya wa umuthi ni muthenya wa Friday kana gatano, tariki ni 2 mweri wa January mwaka wa 2026. Ndina ngathĩti ithatũ, na ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya PD. Tukorwo tũgĩcirora na njĩra nguhĩ, na ngathĩti ya The Standard yambĩtie na kwaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩrĩ mũhari wa mbere gũkorwo ĩkĩrũgama hamwe nawe kana kũrũgama nawe, na yandĩkĩte na Gĩthũngũ na ndemwa nene mũno, "We stand with you." Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩgatarĩria wega ũrĩa ĩkoretwo ĩrĩ mũhari wa mbere gũkorwo ĩkĩmũrĩka maũndũ ngũrani, na mũno mũno kũmũrĩka kũrĩa gũtakoretwo gũgĩthiĩ wega, kũrĩa atongoria makoretwo makĩogoma. Ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka ĩtegwĩtigĩra ona hanini. Ririkana, Mũkenya wa kawaida kaingĩ ndakoragwo ena ũhoti wa gũkorwo na gacĩra ka ĩmwe kwa ĩmwe kwaria na kũrũnga mũtongoria wake, na nĩkĩo ngathĩti onake ĩrakorwo ĩkiuga atĩ haha nĩho yũkagĩra nĩgetha ĩkorwo ĩkĩruta wĩra ũcio we ũtangĩhota gũkorwo ũkĩruta, gũkorwo ũkĩrũnga kana kwarĩria mũtongoria waku ĩmwe kwa ĩmwe. Ngathĩti ĩno mwaka mũhĩtũku wa 2025 nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka maũndũ maingĩ mũno marĩa makoretwo makĩogoga kana makoretwo magĩthiĩ matagũthiĩ wega, matakũrũngĩrĩria, na mũno mũno marĩa marekwo nĩ atongoria a kĩũteti na atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari mũthenya wa ũmũthĩ. Mamwe ma marĩa marakoretwo makĩmũrĩkwo wega nĩ ngathĩti ĩno, nĩrakorirwo ĩkĩmamũrĩka wega, nĩ ũhoro wĩgiĩ njũragano iria cianakorwo igĩtabanio nĩ rũhonge rwa borithi, na mũno mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ona nginya hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na kambuni nyingĩ nacio nĩ ikoretwo iharaganĩte, ingĩgakorwo ikĩhingwo kumana na rĩera rĩtarĩ rĩega, na mũno rĩera rĩa kĩwonjoria, hamwe na magoti maingĩ na magoti marĩ igũrũ, maũndũ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Gũkobobana kwa rũhonge rwa ũrigiti nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmũrĩkwo mũno, gacũngĩrĩria Akenya aingĩ gũkorwo mena mathĩna maingĩ mũno ma kĩmwĩrĩ, na maũndũ marĩa makoretwo magĩtũma rũhonge rũrũ rũkobobane nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania na ũici wa mbeca cia mũingĩ iria cianakorwo ikĩrekererio kuma kũrĩ thirikari itanyĩtwo gũthondeka rũhonge rũrũ, no mũthia mũthia mbeca ici igakorwo nĩ ciaiywo, nĩ ciaungumanio ogĩa biũ, Akenya magatigwo marĩ riũa-inĩ matarĩ na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka mawaganu maya mothe hatarĩ gwĩtigĩra, ĩkamũrĩka, ĩkamenya thĩna wĩha, ĩgatabania ũthuthuria wayo na ĩkamenya maũndũ marĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere, nginya ĩgakorwo ĩkĩgweta atongoria taya na marĩtwa matagwĩtigĩra ona hanini. Nĩkĩo ĩrakiuga atĩ twĩ hamwe nawe, ona mwaka wa 2026 no tũgũkorwo twĩ hamwe nawe. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Daily Nation, karatathi ka mbere kana kĩongo kĩnene, yarĩtie ũhoro wĩgiĩ we ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthuthurio ũrĩa o harĩa ũrĩ, tondũ kwĩna rũhonge rwerũ rũkoretwo rũgĩbangwo gũkorwo rũkĩambĩrĩria kũruta wĩra, na nĩ ũho nĩ ũhoro ũbangĩtwo na ũgabangĩka nĩ thirikari ya William Ruto. Kũratuĩka atĩ hena gĩkundi kana hena rũhonge rwerũ rwa borithi rũrĩa rũkoretwo rũkĩheo kana rũkorwo rũkĩheo wĩra wa gũthuthuragia maũndũ marĩa marakorwo makĩhanĩka kũhĩtũkĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria. Na kũrĩ tarĩki 15 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku, nĩ ũkũririkana mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo agĩkĩra kĩrore watho ũrĩa wakorirwo ũgĩcenjio wa kũramata ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu, mĩtambo ya ũkinyanĩria. Nĩ watho wĩtagwo Computer Misuse and Cyber Crime Amendment Act 2024, wekĩrirwo kĩrore mwaka mũhĩtũku kũrĩ mweri wa 10 tarĩki 15 nĩ mũtongoria wa bũrũri, na ũgĩtuĩka atĩ rĩu ĩno kana watho ũcio nĩ wakorirwo ũkĩhe hinya kamĩtĩ ya ũthuthuria, nĩyo ĩtagwo National Computer and Cyber Crimes Coordination Committee, mahinya ma gũkoragwo ĩkĩhoria motungata ma internet hĩndĩ o yothe o yothe yeciria, ona kana ĩgakorwo ĩgĩetha kambuni o yothe ĩheanaga motungata ta maya ma internet. Kambuni ta ĩyo ĩgakorwo ĩkĩhoria mĩtambo kamĩtĩ ĩno ĩngĩciria kana ĩngĩona ta hagĩrĩire gũkorwo mĩtambo ĩno ĩgĩkorwo ĩkĩhorio. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ President William Ruto nĩ akoretwo agĩtũma riboti ya mwanya kũrĩa mbunge, na thĩinĩ wa riboti ĩno nĩho hena mũbango wa gũthondeka rũhonge rwa borithi rũrĩkorwo rũgĩthuthuria wega nĩ atĩa ũreka thĩinĩ wa thimũ yaku, nĩ maũndũ marĩkũ ũrandĩka, nĩ marĩkũ ũrathugunda gũkorwo ũkĩandĩka, ona maũndũ marĩa ũtakorwo ũkĩandĩka hihi magĩkoragwo marĩ ma we wĩ wika, tũhoro wĩgiĩ mĩtambo na passwords, maũndũ mangĩ ta macio, ũgĩtuĩka atĩ hihi mahota gũkorwo magĩkinya kũrĩ rũhonge rũrũ rwerũ rwa borithi rũragĩtuĩka atĩ rũgĩkorwo rũkĩrũmbũiya na kũrora maũndũ marĩa mothe marahanĩka mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Guoya wa Akenya nĩ atĩ rũhonge rũrũ rũhota gũkorwo rũkĩhũthĩra mahinya maruo, kana rũhonge rũrũ rwerũ rwa borithi rũhota gũkorwo rũkĩhũthĩra mahinya maruo na njĩra ĩtagĩrĩire, gũkorwo rũkĩingĩrĩra nginya ndeto na ndari cia thĩinĩ cia o mũndũ iria cigĩtuĩkaga nĩ private, itabatiĩ gũkorwo igĩkiumbũranio na nja. Ũcio nĩguo guoya mũnene mũno wa Akenya harĩ rũhonge rũrũ rwerũ rwa borithi rũratanywo gũkorwo rũgĩthondekwo kumana na maũndũ marĩa marakorirwo magĩkĩandĩkwo thĩinĩ wa riboti nĩ mũtongoria wa bũrũri, riboti arakorirwo agĩtũma kũrĩa mbunge. Ngathĩti ya People Daily, nĩyo ngathĩti ya PD, nĩ kĩũria yũrĩtie, ĩkoria atĩrĩrĩ, riboti yarĩho ya nandĩko rĩ, Nĩ kũragwo ĩroragwo ĩ, nĩ gũthikwo ĩrathikwo ĩ, kana nĩ atĩa kũrathiĩ? Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Tondũ mĩeri ĩrĩ tu peke yake thutha wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũhurũka, rĩu riboti ĩno ya NADCO nĩ ta yambĩtie kũriganĩra, ndĩrarĩrĩrio ona hanini, na arĩa makoretwo marĩ mũhari wa mbere kwaria ciĩgiĩ riboti ĩno ya NADCO na maũndũ marĩa marĩ ho ikũmi matanyĩte gũkorwo makĩrehe Akenya hamwe na gũthondekera Akenya mũtũrĩre nĩ mariganĩire o gĩa biũ. Ririkana ODM na Kenya Kwanza nĩ ciakorirwo igĩkanĩrĩra kĩrore na ciĩkanĩrĩire kĩrore o kahinda gathiangĩte, gwagĩtuĩka atĩ kũrĩ tarĩki 7 mweri wa 3 mwaka wa 2024 rĩrĩa makorirwo makĩandĩkanĩra mũndũ gwĩtwo William Ruto na Raila Odinga. Haha nĩho NADCO report yagĩkorirwo ĩgĩciarwo, na ndagĩtarĩ ũrĩa wakĩrorete ndeto ĩno yothe ĩgiĩ gũciarwo kwa NADCO ti ũngĩ nĩ ũrĩa warĩ president wa Nigeria, mũndũ gwĩtwo Olusegun Obasanjo. Ũyũ nĩ wakoretwo agĩũka gũkũ bũrũri wa Kenya akĩnyita mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na William Ruto, akĩmaiguithania magĩkorwo magĩikara thĩ makĩandĩkanĩra na magĩkanĩrĩra kĩrore atĩ nĩ makorwo makĩrora maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa NADCO report kana thĩinĩ wa riboti ĩno ĩrĩa yakoretwo yandĩkĩtwo na ĩgakorwo ĩna maũndũ 10 marĩa monekaga tarĩ mo ma bata mũno. No korwo agĩtuĩka atĩ riboti ĩno noyo tu yarĩ glue kana nĩyo yarĩ kĩnyitithania kĩa Raila Odinga na kĩama kĩa ODM hamwe na thirikari ya Kenya Kwanza. Korwo agĩtuĩka atĩ maũndũ nĩ mambĩtie gũtebeba na nginya atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa ODM handũ ha kwarĩrĩria maũndũ marĩa 10 makoretwo mandĩkĩtwo thĩinĩ wa NADCO report, rĩu mararia o ũrĩa magakorwo makĩrutithania wĩra na mũtongoria wa bũrũri o ũndũ ũmwe na gũcagũrwo kwao o rĩngĩ mwaka tũrorete mwaka wa 2027. Harĩ maũndũ marĩa 10 mandĩkĩtwo thĩinĩ wa NADCO report, no gũkũririkania nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ yabataire gũkorwo ĩkĩrorwo, ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩongerereka o mũthenya o mũthenya. Wagi wa mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ ũngĩ wakoretwo ũgĩkĩrĩrwo mũno. Watho wa maiganania nĩguo wĩtagwo two-third rule, o ũndũ ũmwe na kũmũrĩkwo kwa ũndũ ũmwe na kũmũrĩkwo na kũnyihio kwa mathĩna thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, o ũndũ ũmwe na mathirĩ na kũnyihio kwa ũitangi na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna gĩa thirikari, o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa borithi na rwa ũgitĩri gũkorwo rũgĩtĩa arũrũngani o ũndũ ũmwe na mĩrũrũngano. Rĩu atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa ODM arĩa matigĩtwo kana matigirwo thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM kũratuĩka atĩ nĩ makorirwo makĩriganĩrwo nĩ maũndũ maya mothe, ona riboti ĩno nĩ yariganĩire. Maũndũ marĩa marakorwo magĩkĩrĩra mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa makũrutithania wĩra kana makwĩnyitithania na kĩama gĩa kana na thirikari ya Kenya Kwanza, na ũrĩa magakorwo magĩthurwo o rĩngĩ twakinya mwaka tũrorete mwaka wa 2027. Tũmũrĩke ngathĩti ya The Standard kuma harĩa kĩambĩrĩria thutha wa ndagĩka o ĩmwe tu. Tũgĩthathaũra magathĩti. Reke tũcokererie thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkĩanjia mwaka mwerũ wa 2026 twĩna mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ magakorwo makĩgacĩra. Ngathĩti ĩno ya The Standard ĩragũcokia na thutha, ĩgacokia maitho thutha, ĩgakũmũrĩkĩra maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya na ĩgakorwo ĩkiumbũrania mwaka-inĩ ũcio warĩka wa 2025. Na tũkĩanjia mwaka wa 2025, ngathĩti ĩno nĩ yakorirwo ĩkĩambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Edward Maigua. Edward Maigua arĩ mũrwaru wakomete thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kenyatta, wakĩrigitagwo oro ũguo, na mũthenya ũmwe kĩroko nĩ gwakorirwo kwĩna kĩmako kĩnene thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kenyatta, kũrĩa mũndũ gwĩtwo Edward Maigua akorirwo akĩoneka athĩnjĩtwo kana atinĩtio ngingo ũtukũ ũcio na akarĩkia gũkua. Mũndũ gwĩtwo Edward Maigua ndarĩ wa mbere gũkorwo akĩũragĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno, ndarĩ wa mbere gũkorwo akĩũragĩrwo thĩinĩ wa ward ĩyo, na ndarĩ wa mbere gũkorwo akĩũragwo nĩ ũrĩa wamũragĩte, tondũ mbere ĩyo mĩeri ĩigana ũna mbere ĩyo nĩ harĩ mũrwaru ũngĩ wakomete thĩinĩ wa thibitarĩ o ĩyo thĩinĩ wa ward o ĩyo, mũndũ gwĩtwo Gilbert Kenyua, ũrĩa wakoretwo athĩnjĩtwo kana oragĩtwo na njĩra o ta ĩyo nĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩyo, ũrĩa wakorirwo agĩcokio agĩcoka gũkorwo agĩtwarwo igoti-inĩ, na ndeto yake no ĩragĩthiĩ na mbere. Gwĩtuĩka atĩ ngathĩti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka maũndũ maingĩ mũno, tondũ ona thutha ũyũ tũgĩthiĩ kũnina mwaka ũcio ũrahĩtũkire wa 2025, ndeto o ta ĩyo nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmũrĩkwo thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kenyatta, no ndĩrakorirwo ĩhana ta ĩrĩa yarĩ kuo mwambĩrĩrio wa mwaka ũcio wa 2025. Ndeto ĩrarĩ kũrĩa mwena wa Kenyatta nĩ atĩ nĩ kũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno mũthia wa mwaka mũhĩtũku kũrĩa thibitarĩ wa Kenyatta, arwaru mararĩ na mathĩna maingĩ mũno, tondũ kũratuĩka nginya gĩa kũrĩa gũtirarĩ. Na ngathĩti ĩno ĩrandĩkĩte rũgano tũkĩrĩkia mwaka ũcio wa 2025, ĩkandĩka na ndemwa nene mũno, a sick hospital, thibitarĩ wa Kenyatta, ĩkauga atĩ nĩ thibitarĩ ũrarĩ mũrwaru o wega, gũkũ nginya indo cia kũhũthĩka thĩinĩ wa laboratories gũtirarĩ, irio gũtirarĩ. Arwaru maraheagwo ũcũrũ kĩroko, gwakinya ihinda ihinda rĩa gũkorwo makĩrĩa kana makĩheo irio cia ranji, maraheagwo ndengũ itukanĩtio na cabbage igatherũkio, icio kũratuĩka atĩ nĩcio marakoragwo makĩheo. Nĩ ng'ano irandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard mwaka ũcio, igakorwo ihanaine tũkĩanjia mwaka na tũkĩrĩkia mwaka. Na mweri-inĩ o ũcio wa January tũgĩcoka thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka mũhĩtũku wa 2025, nĩ kwarĩ na ũthuthuria wakorirwo ũgĩkwo na ũkĩrekererio nĩ kambuni ya Infotrack, na ngathĩti ĩno ĩkĩoerera na ĩgĩkorwo ĩka ũthuthuria wayo ĩkĩona atĩ Akenya makĩria ma 57% kana makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ igana kĩa Akenya matiarĩ na mwĩhoko na thirikari, na monaga atĩ thirikari ĩmaterebete ĩmaroretie njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, maroretio mũtaro, maroretio irima, na Akenya magagĩkorwo mena makaya maingĩ mũno tũkĩanjia mwaka wa 2025 atĩ thirikari nĩ ĩngĩakorirwo ĩkĩmarũmbũiya na ĩkorwo ĩkĩmarorera maũndũ mao. Ũhoro wĩgiĩ irio kũgĩa goro nĩ maũndũ makoretwo magĩtũma Akenya makorwo matarĩ na mwĩhoko na thirikari ĩno, ũndũ ũmwe na gũkobobana kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa makoragwo makĩiguo mũno wona makinya mathibitarĩ magatinda maikarĩte thĩ metereire gũkorwo magĩtungatĩrwo, no gũtiarĩ na ũtungata wa kũigana. Ona ũhoro wĩgiĩ mũtambo kana ũtungata kana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ndwakoragwo ũkĩruta wĩra. Ũhoro wĩgiĩ ungumania nĩ ũngĩ watũmĩte Akenya mage gũkorwo magĩkenera thirikari ĩno ĩkuo ndagĩka ĩno, na kũrengwo magoti maingĩ mũno na manene mũno na ũndũ ũngĩ wakoretwo ũkĩrakaria Akenya kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa 2025. Wagi wa mawĩra nĩ ũndũ ũngĩ wakoretwo ũgĩtũma Akenya makorwo makĩigua ũru mũno na makorwo matarĩ na mwĩhoko na thirikari tũkĩanjia mwaka wa 2025. Thutha ũcio naguo kanitha nĩ wambĩrĩria gũkorwo ũgĩkũmithia atongoria na thirikari ĩno. Mũndũ ũgwĩtwo Jackson Ole Sapit arĩ wa mbere gũkorwo agĩikia mũhwa wake na akiuga atĩ thirikari nĩ ĩtige kũhinga maitho na ĩtige kũhinga matũ, ĩtĩkĩre gũkorwo ĩkĩhingũra matũ na maitho nĩgetha yone na ĩigue kĩrĩro kĩa Akenya na mathĩna marĩa Akenya mageragĩra. Ũcio nĩ mwambĩrĩrio wa mwaka wa 2025. Thutha ũcio nĩ kwagĩire na thenema nene mũno cia kĩũteti iria ciakorirwo ikĩoneka, atongoria a gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya makĩhũra ithũri, angĩ magĩthiũrũrũkaga mena maũndũ manene mũno ma kĩmbeca, ũitangi wa mbeca na maũndũ mangĩ ta macio. Na thutha ũcio no akorirwo kwĩna ndeto yandĩkirwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, na ngathĩti ĩno ĩkĩandĩka na rũgano na ndemwa nene, rũgano rũkĩandĩkwo Handshake Enigma. Yakoretwo ĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ũrĩa wakoretwo agĩikara thĩ makaiguana na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, na gwĩtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ mũndũ warĩ na ũmenyo na ũgĩ mũnene mũno wa kwĩiguithania na atongoria arĩa mekuo ndagĩka-inĩ ĩno, nĩkĩo yakĩandĩkĩte Handshake Enigma. Rũgano nĩ rwacokire rũkĩandĩkwo nĩ ngathĩti ĩno ũrĩa thirikari yakoretwo ĩkĩriganĩrwo gĩa biũ na ĩgatua atĩ Akenya matirĩ na mathirĩ kana Akenya matirĩ na mathĩna, na mathirĩ ma bũrũri witũ wa Kenya magakorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩambambatĩra. Na ngathĩti ĩno yandĩkire rũgano ĩkĩrwĩta Abandoned by State, atĩ Akenya nĩ mariganĩire o gĩa biũ, thirikari nĩ yamahingĩire maitho ĩkĩriganĩrwo nĩo o gĩa biũ. Na thutha ũcio ngathĩti ĩno ya Standard nĩ yakorirwo ĩkiumbũra ũrĩa mbeca ciakoragwo ikĩgayanwo baribari gatagatĩ ka atongoria a kĩama kĩa ODM na atongoria a Kenya Kwanza, handũ-inĩ ha gũkorwo ĩkĩrũmbũiya kana thirikari ĩkĩrũmbũiya a Kenya. Aya atongoria no mbia magayanaga, magayanaga mbia baribari, mariganĩirwo nĩ a Kenya o gĩa biũ. Tũgĩthiĩ mweri-inĩ wa kerĩ wa 2025, ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ yandĩkire rũgano rwĩgiĩ ũrĩa kambuni nyingĩ mũno ciarĩkĩtie gũkua igakobobana na ingĩ ikahingwo na angĩ magathama magathiĩ mabũrũri mangĩ, ũndũ ũrĩa wakorirwo ningĩ gũtũma nake mũtongoria wa bũrũri President Ruto akorwo agĩkũmithia andĩki a mohoro akiuga atĩ matiramenya ũrĩa marauga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kwagĩrĩte mũno. Ngathĩti ĩno nĩ yandĩkire rũgano ĩkĩrwĩta Companies Graveyard, kana kaburi ka kambuni nene nene, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo kwĩna kambuni makĩria ma 10, kambuni cia kĩmabũrũri itũire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciakorirwo ikĩhingwo na igĩkorwo igĩthamĩra mabũrũri mangĩ. No nake mũtongoria wa bũrũri agĩkorwo agĩkũmithia andĩki a mohoro akiuga atĩ gũtirĩ ũndũ maramenya, matiranyita ona kĩ. Na ũkĩririkane ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhanĩka na kambuni nyingĩ mũno makĩria ma 10, kambuni cia kĩmabũrũri igĩkorwo ikĩhingwo na andũ makĩria ma 5,000 magĩkorwo makĩũrwo nĩ mawĩra mao, magĩcoka oro gũkũ kũrũra matarĩ mawĩra ona hanini. Na maũndũ marĩa makoretwo magĩtũma kambuni ici ikorwo ikĩhingwo nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti ma igũrũ mũno ma ũruti wa wĩra, ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma igũrũ mũno ma thitima na mawatho mangĩ marũrũ marũrũ megiĩ ũruti wa wĩra wa kambuni cia kuma nja ya bũrũri wa Kenya. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ kana a Kenya 5,567 makorirwo makĩũrwo nĩ mawĩra mao thutha wa kũhingwo gwa kambuni icio makĩria ya 10. Thutha ũcio ngathĩti ĩno yakorirwo ĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate o ũndũ ũmwe na kũragwo kwa Akenya, na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wakorirwo ũgĩcokereria kana nĩ ũndũ wakorirwo ũgĩcũngĩrĩria Akenya makorwo makĩnyitwo nĩ marũrũ, na thĩinĩ wa maitho ma kĩbũrũri bũrũri witũ wa Kenya nĩ wakorirwo ũgĩkĩhinyĩrĩrio mũno na ũgĩkorwo ũgĩkũmithio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo bũrũri wa Kenya na thirikari ya Kenya ĩtarĩ na bata na mĩoyo ya Akenya, kũrĩa manyitagwo mĩgwate angĩ matirĩ moneka nginya mũthenya wa ũmũthĩ, angĩ nao magakorwo makĩoneka moragĩtwo. Kĩũria nĩ kĩoririo nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, na kĩũria nĩ kĩĩ kĩngĩtũma atĩ rũhonge rũrĩa rwĩhokeirwo gũkorwo rũkĩgitĩra Akenya kana rũkaheo ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra Akenya nĩruo rwacoka gũkorwo rũgĩcoka na gũkũ thutha na rũgakorwo rũkĩmanina. Mweri-inĩ wa gatatũ naguo nĩ ng'ano ciakorirwo ikĩandĩkwo ciĩgiĩ ũbuthu thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa ministers makoretwo magĩcenjio maita o matatũ, nao principal secretaries magacenjio atano thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ, no gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ wakoretwo ũgĩcenjia maita macio mothe aya atongoria makoretwo magĩcenjanio. Na ũhũthĩri wa ciringi birioni 104 nĩ wakorirwo wĩna ciũria nyingĩ mũno ũrĩa kũngĩhũthĩka ciringi birioni 104 harĩ gũcenjia mĩtambo kuma mwena wa NHIF kana kuma rũhonge rwa NHIF ikorwo kana mĩtambo ĩkorwo ĩgĩtwarwo thĩinĩ wa mwena wa SHIF kana SHIF, ũndũ ũrĩa wakorirwo ũgĩtũma Akenya makorwo mena ciũria nyingĩ mũno, na ona nginya mĩtambo yacenjio motungata megiĩ ũgima wa mwĩrĩ matiakorirwo magĩkinyĩra Akenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo noguo nake minister wa ũgitĩri kana minister wa ũgima wa mwĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Deborah Barasa akoretwo akĩoneka ti ta aramenyania wega, ti ta aranyitithania wega ũrĩa maũndũ marathiĩ thĩinĩ wa rũhonge rwake, tondũ wona orio ciũria ndacokagia ũrĩa kwagĩrĩire, na Akenya makĩrigwo kana rũhonge rũrũ no rũgakorwo rũkĩmarutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Motungata ma bata thĩinĩ wa thibitarĩ makĩaga o gĩa biũ, ndawa ikĩaga, na nginya marĩhi megiĩ ũtungata wa mwĩrĩ matiakinyagĩra thibitarĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Mweri-inĩ wa kana naguo, kana ngathĩti ĩno mweri-inĩ wa kana nĩ yakorirwo ĩkĩmũrĩka atongoria a hakuhĩ mũno na mũtongoria wa bũrũri arĩa matuĩkaga atĩ nĩ maramũhe motaro matagĩrĩire, na atongoria aya marĩ mũndũ gwĩtwo Farouk Kibet, mwena mũndũ gwĩtwo Dennis Itumbi, kũrĩa kana gwagĩtuĩkire atĩ matiakorwo makĩnengereria kana matiakorwo magĩkinyĩria mũtongoria wa bũrũri riboti iria ciagĩrĩire, na ũhoro wĩgiĩ motaro mao ndwarĩ mũkinyanĩru. Nĩ maũndũ maingĩ mũno ngathĩti ĩno ĩrakorirwo ĩkĩmũrĩka mwaka wa mwaka ũcio wa 2025, ũhoro wĩgiĩ ũici wa mabirioni kuma rũhonge rwa Kenya Ports Authority, kũhotoma kwa mathomo ma primary school, kũrũmĩrĩra ũici ũndũ ũmwe na ungumania thĩinĩ wa rũhonge rũrũ, kũrĩa gũkoretwo kwĩna mathukuru maingĩ mũno nginya mathukuru ma maigĩrĩra marĩa makoragwo magĩtũmĩrwo kĩgĩna kuma rũhonge rwa kĩgĩna, na wona ciathuthurio wega thukuru igakorwo ikĩoneka atĩ gũtirĩ thukuru ta icio, mbia no kũiywo ciaiyagwo. Ũhoro wĩgiĩ kũragwo kwa Akenya moko-inĩ ma borithi nĩ wakorirwo ũkĩmũrĩkwo thutha ũcio. Nĩ ũkũririkana gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang kĩrĩa gĩakorirwo gĩgĩkuruhania mũndũ gwĩtwo Deputy Inspector General Eliud Lagat, nĩ ũndũ wakorirwo ũgĩtũma Akenya makorwo makĩrũrũngana magĩikia mateta mao. Ũhoro wĩgiĩ mĩnyamaro ya Akenya nĩ yakorirwo ĩkĩmũrĩkwo mũno nĩ ngathĩti ĩno. Thutha ũcio Akenya arĩa makoretwo magĩkinyia thĩinĩ wa mabũrũri ma Kĩarabu magacoka makinya kũrĩa atĩ nĩ wĩra mathiĩ kũruta, magekora atĩ makinya kũu marĩ ta ngombo. Na ndeto ĩno yakorwo ĩgĩthuthurio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, yakorirwo ĩkĩoneka atĩ andũ arĩa marutaga wĩra ũyũ kana atongoria kana anene a kambuni iria ciatwaraga Akenya thĩinĩ wa mabũrũri maya nĩ andũ a hakuhĩ mũno na famĩlĩ ya President William Ruto. Thutha ũcio o mĩeri ĩigana ũna kana ciumia cigana ũna thutha ũcio, he matatũ cionekire thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na mũno mũno gũkũ Nairobi, iria ciakorwo ikĩhĩtũkĩra barabara-inĩ itegũkorwo ikĩrũmĩrĩra mawatho, ingĩ ona namba itiarĩ, matawa manene manene, rwĩmbo rũrĩ igũrũ biũ, na gwĩtuĩka atĩ ici ciothe ciakoragwo ikĩgitĩrwo nĩ andũ mena igweta thĩinĩ wa thirikari, na gwĩtuĩka ona imwe ciacio nĩ cia mwana wa President William Ruto, nĩwe mũndũ gwĩtwo George Ruto. Nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard yakorirwo ĩkiumbũrania ũhoro ũyũ na ĩkĩmũrĩka na ndeto na ĩkĩmũrĩka na njĩra nene mũno. Mweri-inĩ wa kanana hena atongoria makoretwo makĩheo iturwa itiganĩte nĩ mũtongoria wa bũrũri, na marĩ atongoria kenda acio othe mamwĩrire aca tũtikwenda iturwa icio, mamwĩrire no thank you Ruto, na magĩkorwo makiuga matikwenda mawĩra macio makoretwo makĩheo. Nĩ ngathĩti ya The Standard yakorirwo ĩkiumbũrania maũndũ maya mothe. Thutha ũcio ĩkorwo ĩkiumbũrania ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mbia ciaramatagwo mũtambo-inĩ wa eCitizen, gwĩtuĩka atĩ nĩ kwarĩ na ũitangi wa mbeca na ũici wa mbeca, tondũ ona gũtiamenyekaga wega nĩ kambuni ĩrĩkũ kana nĩ mũndũ ũrĩkũ waramataga mĩtambo ĩno ya eCitizen. Na ũririkane gũkũ nĩkuo mbia ciothe Ciothe cia thirikari igeragĩra gwĩtuĩka gũtimenyeka nginya mũthenya wa ũmũthĩ wega no kana nĩ kana nĩ kambuni ĩrĩkũ ĩramataga mũtambo ũyũ wa eCitizen, ũrĩa mbia ciothe cia thirikari ikorwo ikĩhũthĩra, ikorwo ikĩgerera na igakorwo ikĩramatirwo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa eCitizen. Ũhoro ũngĩ wakorirwo ũkĩmũrĩkwo nĩ ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ kũũragwo kwa ahũri a biacara o ũndũ ũmwe na ateti arĩa makorirwo makĩũragwo maita maigana ũna gwakĩonekire njũragano na ciakorirwo ikĩhanĩka mũthenya barigici, na gũtiakoragwo kwĩna guoya wa arĩa marakorwo makĩmoraga kana arĩa makoragwo makĩũraga ahũri a biacara aya o ũndũ ũmwe na ateti matiarĩ na guoya ona hanini. Thutha ũcio ngathĩti ĩno yakorirwo ĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga na kũhurũka gwake, na ũhoro wĩgiĩ ũrĩa a Kenya makoretwo makĩaga ũtungata wa SHA ona thengia ya gũkorwo atĩ nĩ makorwo makĩrengwo mbeca o mweri o mweri. Nĩ ng'ano nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard ĩgĩtũririkania maũndũ marĩa mothe mahanĩka mwaka ũcio wahĩtũka wa 2025, no ĩgakiuga atĩ ona mwaka ũyũ twakĩingĩra mwaka wa 2026 no ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩmũrĩka maũndũ maingĩ na marĩa mũno mũno marakorwo magĩkwo nĩ thirikari ĩno o ũndũ ũmwe na atongoria, maũndũ marakĩoneka nĩ magũkorwo magĩkĩũra njĩra kana matirakorwo magĩkenia a Kenya ona hanini. Reke tũrĩkie na ngathĩti ya The Daily Nation o ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ, na ndũgecirie atĩ nĩ wĩhithĩte mũno. O nĩguo ngathĩti ĩrakwĩra ya The Daily Nation. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ thirikari ĩna mũbango wa gũkorwo ĩgĩkũmũrĩka o harĩa ũrĩ, marĩa ũreka mothe nĩ ĩkorwo ĩkĩmũrĩka. Na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ kwĩna rũhonge rũtanyĩtwo gũkorwo rũgĩthondekwo rwa borithi rũrĩa rũkorwo rũkĩmũrĩka maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya ũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na maũndũ maya mothe marakorirwo makĩrehwo nĩ riboti ĩrakorirwo ĩgĩtũmanwo kũrĩa mbunge nĩ mũtongoria wa bũrũri, kũrĩa augĩte atĩ hena bata gũthondekwo rũhonge ta rũrũ rwa borithi rwa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya ũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ, marĩa we ũreka na kompiuta yaku kana na thimũ yaku, nĩ marakorwo makĩmũrĩkwo nĩgetha magakorwo makĩmenyeka nĩ atĩa ũrabanga kana nĩ maũndũ marĩkũ marabangwo. Kũratuĩka atĩ ndeto ĩno ĩrakorirwo ĩgĩtindĩkĩrĩria mũno mũtongoria wa bũrũri gũkorwo agĩthondeka kana akiuga gũthondekwo rũhonge ta rũrũ nĩ thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa yakorirwo ĩkĩoneka mwaka mũhĩtũku na mwaka ũcio ũngĩ. Gwatuĩka atĩ ta rĩu mwaka-inĩ wa 2024, ũyũ nĩguo mwaka ũrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ĩrĩa mĩingĩ mũno, tondũ kũratuĩka atĩ mwaka-inĩ wa 2024 peke yake, mwaka ũcio tu, kwarĩ na mĩrũrũngano 2005. Na mweri-inĩ wa mũgwanja nĩguo kwarĩ na mĩrũrũngano ĩrĩa mĩingĩ mũno, tondũ mweri-inĩ ũcio tu wa mũgwanja nĩ kwarĩ na mĩrũrũngano 250. Na kũratuĩka atĩ maya nĩmo maũndũ marĩa matũmĩte mũtongoria wa bũrũri endekithie gũkorwo kwĩna rũhonge rwa kũramata maũndũ marĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo kaũndũ gothe ũrĩkoragwo ũkĩenda gwĩka kana ũrĩkoragwo ũgĩka nĩ karakorwo kamũrĩkĩtwo wega nĩ rũhonge rũu rwerũ rwa borithi wona rũrathondekwo. Tũgũkinyia hau tondũ mohoro, mathaa ma mohoro nĩ makinya. Yes, na nĩ ihoya rĩega mũno mũthenya wa ũmũthĩ, kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgakũhoera atĩ Ngai nĩ egũkinya harĩa we wendaga, harĩa ngoro yaku yendaga gũkinya, harĩa ũiguaga nama nama niĩ ingĩkinya handũ harĩa no ngorwo njikarĩte wega mũno, handũ ũrarĩa ũkanyua ũgatigia atĩ o mũndũ angĩgũcerera ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndũngĩaga gĩa kũmũnengere. Ikũmbĩ rĩaku rĩkoragwo rĩna kĩndũ ũtigĩtie ũrĩte na ũkanyua, ciana ikarĩa na ikanyua na ikaigua wega, ũgakorwo he kĩndũ ũretigĩria. Nĩ kuga atĩ Ngai nĩ akora kũrathimĩte na cia kũigana na nginya cia kũheana. Na cia kũiywo. Na cia nginya cia kũiywo, to kũheana na njĩra ĩngĩ. Mwaka ũyũ wa 2026 ũrokwagĩrĩra we mũthikĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mwaka ũyũ wa 2026 Ngai witũ arokũririkana. Mwaka ũyũ wa 2026 maũndũ marĩa mothe ngoro yaku ĩriragĩria marokinyanĩra. Mwaka ũyũ wa 2026 ũrokorwo wĩna gĩkeno kĩingĩ mũno, ũrokorwo wĩna irathimo nyingĩ mũno. Ngai witũ arokũririkana mwaka ũyũ wa 2026, ndũkahane mĩaka ĩyo ya hau gabere, ũkorwo ũrĩ mwega nginya kũrĩ mwaka ũcio wahĩtũka wa 2025. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, nĩ mũthenya wa kerĩ mwaka wa 2026. Oh, yes. Tarĩki nĩ 2 mweri wa January 2026. Ndĩrakena mũno ngiuga 2026. Aĩ, Oh, yes. tũramĩetereire. Tũramĩetereire mũno na rĩu nĩ nginyũra nĩ weno. Na karibu sana mĩtambo-inĩ ya Kameme arĩ tabarĩra ya mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngetwo Uncle John wa Hianyo. Yes, na ti uncle. Na tũgwĩta uncle mwaka ũyũ. You never know, you never know. Hota gwĩtwo nginya uncle. Nĩ maũndũ nĩ maingĩ. Yes. Hata kũrathimwo. Kana mũndũ wanyu arathimwo. Njĩtwo uncle. Wĩtwo uncle. Yes, nĩ coconut na nĩ njamba karau nengere mwenjere. Naguo mwena ũngĩ tuna Msoni akinyĩte gũkũ studio cia Kameme Kayũ ka Maingĩ. Thank you so so much nĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ. Ũhoro wa mwaka mwerũ, by the way? Aye, happy new year. Happy New Year. Ĩni. Nice to see you. Ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Nĩ andũ matiĩtĩkagia andũ akuhĩ no marũge mwaka. Marĩa tũrĩ 2025 bado. Ĩĩ, atĩ ũkũrũga ũhate. Kana no twethire ngathĩ. Kana ũgĩkunge. Eh. No rĩu ũngĩkunga ũngiume February. Eh. Ũngĩthiĩ ũkĩrĩte ũguo. Ũngĩthiĩ ũkĩrĩte. Ũkĩrĩte ũkĩre January. Ĩĩ. Ĩkore February. Ĩĩ. Kana tũkĩnyitie arĩa arĩa araihu magũrũ makĩrũga. Yes. Ta No Gatonye. Gatonye no arũge ena. Hata kana twendithate. Ĩĩ. Auga Ngai, ndakanaumĩrĩra. Ndaroga mũno. Reke njoke thutha. Ĩĩ. Na nĩ ũrakĩrũgire wega. Ĩĩ, ndĩrarũgire Nĩ wega. kũrũga kana nĩ kũrũgia ũrarũgirie we? Eh, ũyũ rĩ, Ĩĩ. niĩ reke ngwĩre, niĩ anga nĩ ngũrire. Ĩĩ. Nĩ Ĩĩ. rĩa Gũkũra nĩ mbere. ũrakũra. Ĩĩ. Ĩĩ. Angĩ rĩa mbere mwaka ũkarũga itekũmenya. Ũrarũgire ũtakũmenya? Ndĩ toro. Ũrokĩrire ũrakora wĩ mwaka ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ ũrarigwo kũrĩa ũrĩ. Nĩguo ndorũraga ndathiaga mũrĩ. Ĩĩ nĩ niĩ Ngai. Ingĩrakiuma Thĩka. Ĩĩ. Onai tũmaguta tũtũ nĩ tũingĩ na Ikuru. Ehe. Atĩ nĩ niĩ Ĩĩ. ndĩraigua fireworks ngauga twacio nĩ kĩ. Kĩmarangia. Na thaa ici ndokĩra na thayũ. Oh yes. Na mwaka ũyũ nĩ twambĩrĩrio na mahoya mega mũno nĩ mco. Exactly. Ũkũigua mũndũ augĩte atĩ nĩ ndamũtega moko-inĩ ma Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndamũneana moko-inĩ ma Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. No niĩ hĩndĩ ndamenya atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Okay. Gũtega rĩ Ĩĩ. nĩ kũneana kwĩ Ngai. Ĩĩ. Niĩ ndugaga nĩ gũtega atĩ rĩu moko make makinyĩte haha. Ĩĩ. Rĩu uga nĩ twatega ciana citũ rĩ. Ĩĩ. Niĩ ndaugaga nĩ twatega atĩ moko make makinyĩte haha rĩu wĩge kaneti ũtege ciana igwe hau. Na gĩkũyũ gĩkũyũ by the way gĩkũyũ mũndũ nĩ athiaga ũguo ũgakora kaugo Ĩĩ. wamenya meaning Ũmũthĩ. ũmũthĩ wĩ O, no mũtu tũ- no tũirio kaugĩte. Ũtũire ũiguĩte no hũthĩrĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Na gĩkũyũ ũmenye gĩtũndũ ũngiuga Ĩĩ. kahane tarĩ wana no nĩ ũmĩkĩte sense ta rĩu ũngiuga nĩ tũtũ tũtũ. Ĩĩ. Nĩ nĩ ũcommunicatĩte? Ĩĩ. Ĩĩ nĩ tũtũ tũtũ. Ĩĩ. Ona andũ aya angĩ maigua ũkĩaria gĩkũyũ marigagwo nĩ kĩndũ atĩ nĩ tũtũ tũtũ. Ũmũthĩ Arathiĩ na ndemwa inya tu. ĩĩ ũmũthĩ ndanyita gũtega ti gũtega. Ĩĩ gũtega ti gũtega. Ĩĩ. Narĩ gũtega na nĩ arĩ gũtega. Yes. Yes. Na nĩ ndakena mũno. Ĩĩ. Rĩu rũcinĩ rĩ Ĩĩ. he kaũndũ menyire okay nĩ Ga kaũndũ Gĩkũyũ. ĩĩ ĩĩ Ĩĩ. Gathĩna kanyitithanagia Akenya. Ehe. Na nĩ andũ othe nĩ tũndũ tũtagwetagwo no mũndũ wothe korwo mũciĩ he tũndũ tũkoragwo natuo ithuothe. Ehe. Ũgathiĩ gwĩthamba ũkehaka thabuni. Ehe. Ũgacoka ũkauga Ngai. Reke thiĩ bata. Wĩ mũrũrũ. Eh, kana huni nĩ ũkũrora. Ĩĩ, ndigũtinda ngĩhure rĩu ngũkĩhura ndĩroka o haha. Ĩĩ, na no handũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ũikarĩra kanyũngũ karĩa rĩ Ĩĩ. ũgatendera. Ũkakaũka. Mũndũ ageragia kũnyitĩrĩra mũberethi. Aracu ũgetega na kũgũrũ kũmwe mwena ũyũ rũthingo rũmwe mwena ũyũ. Kĩu kĩnyũngũ gĩkoragwo gĩgĩtenderu. Wĩna thabuni nĩ ta itumbĩ rĩigĩirwo metha-inĩ. Ĩĩ, ũrĩhake maguta ũcoke ũigĩre metha-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ atenderaga. Cukuru ĩyo ngĩkĩhũra ndagĩka 15. Ĩĩ, cukuru ya ndagĩka ĩmwe. Angĩkorwo nuthu ithaa rĩ o hau. Na no ũgwe. Handũ rĩrambĩrĩria. Ĩĩ, kana ume nja ya ũhoro. Ĩĩ. Ũhĩtanie. Ũhĩtanie. Ĩĩ. Kaũndũ kau nĩ katũnyitithanagia ithuĩ a Kenya. Ĩĩ. Ona wĩ ngari-inĩ nĩ njũĩ nĩ waneka ũguo mũthikĩrĩria. Anekora hĩndĩ. Yes. No okorwo nĩ ũmũthĩ. Aya.